Theophilus TV, Murata wa Ngai. Utari tafarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta uhoro wa kuguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rikoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ utambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tirima wako
cia kinyarire koitari kirigiriro ya gutura muoyo ujoyo kijoya tana kurumana no kidiririra gotiri mawamana joya igoro yede mufashania wana direrera gotiri mawakwa wana jarereria ona itare kuhe amokero hoshia gokera geteo wikite manene boringi washama ekoyeni uragia ikiwanyendeire ndarora githomo ndiakinyanĩirie tiatĩ uthaka ona ngumo ndiarĩ guoya ni woyaga Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega gĩkinyanĩra wana njoya igũrũ ĩndĩ mũbacanie wana ndirĩrĩra gũtirima wakwa wana njarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama wana njoya igũrũ ĩndĩ mũbacanie wana ndirĩrĩra gũtirima wakwa wana njarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama. cia hwaini kinya thaa 4 cia tuku thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega rucini ni rucini kana hwaini wa muthenya wa umuthi. Ngai witu ni agutindia wega na atinda kumenyereire na thayo wake. Ni ndi mwega muno na ndi na thayo wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ngakenio ni wega wa Ngai na Ngai kara ndihokete Ngai uyu na Ngai kara njetereire muru wa Ngai uyu wi iguru muno uria thamaki wake ndugucenjia ona kana ugaruruke uria hinya wake ndungigananio na hinya wa thĩ ĩno ona ndũngĩgerekanio. Mwathani arogocwo. We watinda atia haria watinda na ni umenyereirwo ni hinya na uge wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Watinda wĩra-inĩ, watinda biacara-inĩ, na nĩ ũĩ ti wega gũtindaga ũguo hatarĩ ũndũ wĩkĩte. Ona wakorwo ndũrĩ ũndũ ũreka rĩ, make sure nĩ wahura metha gwaku nyũmba. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ wahura iratũ, ndũgaikare ũguo, ndukahane ta ithuĩ athuri. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, ngakenio nĩ Ngai nĩ kũnjĩhokera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwainĩ tũkorwo tũrĩ hamwe nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ no kaigua ũiganĩire. Nĩ njiguaga njiganĩire nĩwe, nĩ njiguaga ngenetio nĩwe, na nĩ njiguaga ngoro yakwa ona ĩkĩrirĩria gũkuona nĩgetha ngoce Ngai njugage nĩ ndona Ellen Muchene live tiga rĩu ũguo ndĩmuonagĩra mĩtambo-inĩ. Nĩ ndona Mũguti Stephen, Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona Leon Roman, Ngai amũrathime. Nĩ ndona Benedict Ndegwa na Felicia Jerry na Samuel Gitau. Samuel Gitau nĩ ndĩkĩmũĩ na Irene Nyambura nĩ ndamona. Mwathani arogocwo mũno.
Ngai amũrathime na mwĩke wega inyuothe nĩ tondũ mwĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe watanga meciria makwa, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe wagegia ngoro yakwa. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩciria ũhoro wa Jesu Kristo kũgĩra kanitha, na nĩ harĩ mũndũ twaria nake mũno. Bwana asifiwe sana. Na twashare mũno ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo. Anjĩra gũtironeka na gũtirataũkĩka, no ndekũnjĩraga akĩhũra gũka kwa Mwathani nĩ tũrikagĩra rĩngĩ andũ arĩa Ngai akoragwo ahete, na nĩ wega gũceaga kiugo. Anjĩra Bishop, gũka kwa Mwathani gũtironekana ona gũtirataũkĩka, na ndiũĩ ũkwĩra andũ aya atĩa. Mwathani arogocwo. Ahũthĩra ciugo nditũ mũno, gũtironeka ona hanini, no nĩ kiugo kĩhũthũ. Ona gũtirataũkĩka, tondũ andũ no kũrĩa mararĩa, andũ no kũnyua maranyua, andũ no kwĩhumba marehumba, andũ no cia ngoroba maraka na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ matirataũkwo nĩ ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Na anjĩra na ndiroiga gũtigakwo na gũtigekwo maũndũ macio, no matirekwo nĩ andũ me thĩinĩ wa Mwathani. Anjĩra o ũrĩa kũrakĩa noguo andũ marathiĩ marigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra gũkena na kũrathimwo nĩwe ũrataũkwo atĩ gũka kwa Mwathani Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ, na nĩ ũratũmenyithia na ũkamenyithia ndũrĩrĩ. Ndaigua nĩ kiugo kĩaritũha mũno na kĩa thiũrũra meciria makwa kũraihu mũno. Gũtironeka gũgĩũka. Kai, Mwathani arogocwo. Anjĩra andũ mareciria nĩ mwago, andũ mareciria nĩ fashion, andũ mareciria nĩ ũgĩ, nĩ ũmenyo, no nĩ tondũ gũtirataũkĩka. No coka akĩnjĩra no nĩ mũndũ wĩrigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩrigwo wage gũtaũkwo nĩ gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndũkage gũtaũkwo na ndũkage kũmenya na ndũkage gũtaũkĩrwo nĩ Jesu arĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩu nĩ gĩathiũrũra meciria makwa mũno. Nĩ gũtaũkwo tũtarataũkwo. Nikĩo no kũrĩa tũrarĩa tũkĩnyuaga, nikĩo no waganu ũrathiĩ ũkĩongererekaga. Mwathani arogocwo. Nikĩo no ũragani ũrathiĩ ũkĩongererekaga tondũ andũ matirataũkwo. Nikĩo no ũhoi wa mĩhianano ũrathiĩ ũkĩongererekaga tondũ andũ matiramenya na matirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na no ngũkwĩra rĩngĩ wĩtaũkwo na wĩmenye, tondũ nĩ wĩrigĩtwo. Nĩ wĩrigĩtwo. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ athekagio nĩkĩ? Nĩ gĩkeno. Mũndũ arĩragio nĩkĩ? Nĩ ruo. Na he handũ thire na ndakenio nĩ ũtugi wa Ngai mũno. Nyingĩrire ũguo na ndirĩ mũingaingĩri mũno, na tuma na mwanake my cousin anjĩra ta nĩ tũingĩre haha ndore kanyamũ ndĩrenda. Na twaingĩra
na tũingĩra harĩa tũingĩrire ndakena na ndakiona maũndũ marĩa ngũkĩendaga kuona. No tũgĩcoka na tũgĩtigana nĩ harĩ ũndũ ũmwe watanga ngoro yakwa mũno. Tũgĩtigana harĩa ndagerera kĩrĩa ndona, ndera Ngai iguĩrĩra thĩ tha, iguĩrĩra anake tha, iguĩrĩra airĩtu tha, iguĩrĩra aciari tha. Maũndũ marĩa me njĩra-inĩ ũgĩthiĩ na bara nĩ maritũ. Maũndũ marĩa me mĩkawa-inĩ nĩ maritũ. Kĩtambe tũkinye icio hau, no nĩ kũritũ na andũ rĩu nĩ mathirĩtwo nĩ thoni. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai. Tũtirataũkwo ti itherũ nĩ gũka gwaku, ona tũtiremenya, no tondũ wĩ Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, waganu ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũkĩrĩte njano. Tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũgomanĩte haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Anake aitũ nĩ magĩte thithi, airĩtu aitũ nĩ magĩte thithi, aciari aitũ nĩ magĩte thithi wa maũndũ. No we tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, we wĩ Ngai. We nĩ ũrĩ ũhoti mũnene na nĩ ũhotithagia andũ aku gwĩka maũndũ manene. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ihoya rĩakwa rũciinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũhonokie tu no tũthare ũtukũ ũyũ, no tũtigithũkanie na waganu wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, ũtũtigithũkanie na mbara ciothe iria irĩ thĩ ĩno, ũtũtigithũkanie na mĩtugo ya ũndũire, mĩkĩre ya maũndũ iria ĩtarakũgocithia Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai he ciugo iria ciumanĩte na kũrwe cia gũtũma andũ aya matige kuona arĩ o ũndũ wa kawaida, mone ti itherũ gũka gwaku nĩ gũkuhĩrĩirie. Gũtirĩ ũndũ ũtigarĩrĩire, maũndũ mothe nĩ marĩku, nĩ metha ya ndaimono ĩrarwo, no tũtirataũkwo. Nĩ iruga rĩa Saitani rĩraharĩrĩrio, no tũtirataũkwo. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũhotanĩre. Ngai nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani ambanĩrĩrie hamwe naniĩ, nĩ tondũ nĩ ruo rũnene na maithori maingĩ, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrekaga tuone maũndũ mamwe na tũigue nĩgetha tũtaũkwo. Nĩ thengiũ Ngai. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa, thamakĩra kĩgongona gĩkĩ arĩwe, na gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, kĩ moko-inĩ maku, we Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega. Ũtungata ũrĩa ngũtungata mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũteithie. Na arĩa mekũigua na megũthikĩrĩria na mekwĩrorera nĩ aku Jehova, mahe gũtaũkwo na kwĩmenya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Haria tukinyite na haria turorete, riria wiyathi warũagĩrwo bũrũri ũyũ, niĩ ndiarĩ kuo, no nĩ kũigua njiguaga. Kwarĩ mwena wa Gati, kwarĩ mwena wa Mau Mau, na kwarĩ mwena wa Imaramari. Nĩgwakoragwo na Imaramari, atĩ kĩu nĩ Kĩmaramari. Na Kĩmaramari nĩũĩ gĩtimakaga. Gati na Mau Mau rĩ, ithe to ciakĩrĩ kuo. Na no kũrĩ andũ njigua metagwo tũkũnia. Nĩ kũigua niĩ ndiarĩ kuo. Na nĩ kũrĩ andũ mathitangaga arĩa angĩ, na makamaneana moko-inĩ ma thũngũ. Nĩ ngũtuĩria kĩrĩra kĩu wega, na ndigũgĩtuĩria kũrĩ ciama iria ciĩtuaga nĩ irĩra iraheana. Ngũthoma mabuku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, ũguo hatikagĩa athuri mekwarahũka atĩ gũka kũheana kĩrĩra gũkũ. Aca, ke tũheo kĩrĩra kĩa Bibilia. Thĩ harĩa ĩkinyĩte, andũ nĩ mekwambĩrĩria gũthigana arĩa angĩ. Kĩmaramari nĩ terrorist. Nĩguo nĩ ma. Ndigwĩcirĩtie na Gĩthũngũ. Stephen Mũguti Ngai agĩkũrathime. Andũ nĩ mekwambĩrĩria gũthigana arĩa angĩ. Na nĩ kũrĩ ũrotanagwo. Nĩwona kũrĩa andũ arĩa matithecetwo vaccine, thiĩi mũmomokere. Nĩmuona kũrĩa andũ arĩa matwarĩre gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ a mwena witũ. Nĩmuona gũkũ nĩkuo andũ maraherithĩrio. Amen. Nĩwona arata aitũ, arata aitũ ti athece. Niĩ ndiuga andũ mathecwo kana mage gũthecwo, no mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Nĩwona arĩa mũtikamatwarĩre nginya nyeni cia kũrĩa, ona mbembe cia gũthĩithia mũtu mũtikamatwarĩre, matiĩkĩrĩtwo ruoro. Mbere ya thĩ ritũhe, andũ mekwamba kwĩyendia na kwendia andũ arĩa angĩ. Ũyũ ndũkamũhe wĩra ũyũ, tondũ ti witũ. Ũyũ ndũkamwandĩke, tondũ nĩ mũregani. Na rĩkorwo Ngai atũhe gũtaũkwo na kwĩmenya. Nĩwona mũirĩtu ũyũ ndũkamũhe ona maĩ ma kũnyua. Nĩwona mũthuri ũyũ aroiga atĩrĩrĩ, ndekuorwo ruoro rwa ngoma. Ũguo mũmwĩhũge mũno. Ũyũ ti witũ ũyũ. Ũyũ nĩwe ũkũgiria itũra rĩrĩ tũrĩe na tũnyue. Ũyũ nĩwe ũkũgiria itũra rĩrĩ ithuĩ tũreherwo mũsaada wa mũcere na mbembe na mboco. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro ũcio nĩ ũkũnditũhagĩra mũno. Thitango na thitangano nĩ ikũingĩha.
na nĩ kuongerereka ikuongerereka. Mwathani arogocwo. Kunyararana nĩ gũkuongerereka. Athiganani nĩ mekuongerereka. Akinyi ũhoro nĩ mekuongerereka. Mwathani arogocwo. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngenagio nĩ Ngai. Mũndũ gwĩtwo Elijah athire akĩra andũ, niĩ nĩ ndathiĩ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai, nĩ ndoimagara. Na gĩtũmi kĩa maũndũ maya nĩguo kũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na mĩeri 6. Ngai akĩoera, haha nĩho ndĩrenda ũnyite, Ngai akĩoera ndungata yake agĩthiĩ akĩmĩhitha. O mabũrũri-inĩ macio mũrĩ nĩ mũkũhithwo nĩ Jehova. Ngai ũyũ weyoeire Elijah ndakuĩte, nĩ Elijah wakuire, nĩ Elijah ũtatũraga, no Ngai e muoyo. Nĩ mũkwĩhithĩrwo nĩ Ngai, nĩ tũkwĩhithĩrwo nĩ Ngai. Na nĩ wega kwaria ũhoro ũrĩa wĩho, tondũ nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ tũkwĩyoerwo nĩ Ngai na tũhithwo nĩ Ngai. Na mũtiĩkua na tũtiĩkua ihinda rĩtarĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Na ndinoria harĩa maũndũ makinyirio mũthĩ mamwe na wa Naikuru, ndinoria. Ona ndinoria Eldoret kũhana atĩ, no nĩ njũĩ nĩ kwega na ndinatarĩrio, ndinona mũndũ wa kũndarĩria. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhitha. Ngai arotũhotanĩra na Ngai arotũtigithũkania na andũ. Gĩthaka kĩrĩa Ngai ekuona nĩ twagĩrĩire kũingĩra kĩo, atũingĩrie kĩo. Nĩwe wathurire Elijah gĩthaka-inĩ kĩrĩa egũthiĩ. Nĩwe wamuonirie karũĩ-inĩ karĩa egũthiĩ. Nĩwe wamũthurire tũmaĩ tũrĩa arĩnyuaga. Ngai ũyũ ndanogetio nĩwe. Ngai ũyũ ndanogetio nĩ niĩ. Ngai nĩ ekũndeithagia ũhoro wa andũ kwambĩrĩria kũrutũrũrwo ciũngano-inĩ na makanitha-inĩ magĩtagio certificate ya vaccine. Na tũtiĩthiũrũrũkia mĩeri 6, ũndũ ũcio ũtakinyanĩire. Mũgoka mũgakorwo nginya mathiko-inĩ, mũgoka mũgakorwo nginya ũhiki-inĩ, mũgoka mũgakorwo nginya kũndũ kwĩna andũ aingĩ. Ona mohiki-inĩ rĩu mũrĩthiaga na kandi. Haleluya. Mathiko ma andũ anyu nĩ ũrĩgiragio gũthiĩ. Nĩ atĩa gĩthiri ũroiga? Nĩ ũraigua ta ndĩratondoira? Mwathani arogocwo. Ithuĩ ndũranjigua wega? Tandĩka handũ. Ona tũtiĩthiũrũrũkia kĩmera. Tondũ thamaki wa nduma wĩhĩkĩte kwĩhĩka. Ũthamaki wa nduma ũteng'eranĩtie na ũthamaki wa ũtheri mũno. Mwathani arogocwo. Na rĩu nĩ ihinda rĩa mũndũ aikare ekũũra-inĩ na aikare emenyete. Na aikare ataũkĩtwo nĩ Ngai ũrĩa araria ũhoro wake. Mabũrũri marĩa mũrĩ nĩ mũgũcokio gũkũ kwanyu na hinya,
na maandiko macio nĩ ndamũthomeire tũkĩambĩrĩria online thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel. No harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia, mũticokio na hinya moko matheri. Hena karũĩ ga Keruthi karĩa Ngai ahithĩire andũ aya yake, na hena chance yohetwo nĩ Ngai nĩguo tũrarire na mwarĩ wa ithe witũ ũmwe mĩhũthĩre wega ũrĩa yagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩmũĩ tarekei tũtigage kwenda maũndũ marĩa magũtũkenia matũ. Nĩmũkũrathimwo, amen. Tarekei tũmwĩre na ndĩmwĩre niĩ kenjige kuga tũ, ndĩmwĩre maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na marĩa matarĩ hĩndĩ mũtekuona, na marĩa ũtangĩambararia moko atĩ ũmahingithie to nĩ ũrathi. Mwathani arogocwo. Ndũgakue ngoro, rũgama na Mwathani Ngai waku. Rũgama na Mwathani Ngai waku. Rũgama na Ngai ũyũ tondũ nĩ ekũrũgama nawe. Mwathani arogocwo. Rũhuho rũtimenyekaga kũrĩa rwambagĩrĩria na kũrĩa rũrĩkagĩra. Ti kĩndũ ũngĩnyita ũũ na ti kĩndũ ũngĩhingĩrĩria. Ũguo rũhuho rwambĩrĩria nĩ rwambĩrĩria, rũtigagĩrĩra nĩ rwarĩkia wĩra waruo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Matuko maya nimo Mwathani witũ oigire, magakorwo na thĩna na kĩeha na maithori, mũratakuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma, mũratakuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo, merirĩre Jehova othe nĩ maninirwo, mũratakuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma, mũratakuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Nĩ ihinda rĩa kwĩrirĩra Mwathani nĩgetha atũhonokie na atũhithe na atũmenyerere, na Ngai tũrũĩ twake tũtiĩhũa, tondũ nĩ kũrĩ andũ tũrũĩ twao tũkũhũithio kĩa hinya matũũra-inĩ marĩa marĩ, mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, no ndũgakue ngoro, we wĩ mũhithe nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ Jesũ wanyitagwo, ti arutwo manyitagwo. Ihinda rĩa kwambwo rĩa Jesũ rĩakinya. Nĩ Jesũ wacaragio, ti arutwo macaragio, o macaririo ihinda rĩao. Ona akorwo nĩ morire ũũ no ũũ, na wĩtĩkie ti Jesũ, ti arutwo macaragio. Ona Petro akana Jesũ gatatũ arĩ o thĩinĩ wao, no kũmuorota mamuorotaga, makehera, makoiga, nĩgetha ũrathi ũhinge wa gũkana Jesũ maita matatũ. Megũgũcaria no matiĩkuona na matiĩgũtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Megũgũcaria no matiĩkuona na matiĩkũmenya, tondũ wĩ mũhithe nĩ Ngai ũyũ. Ũrĩthiũrũkanaga nao. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Reke twambe tũheo rwĩmbo, ngorwo ndahumbũria maandĩko me haha. Humbũrie Athesalonike 1.
ukimenyai guitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũihũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka ũkĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka ũkĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka ũkĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũtheri mũnene watongoririe bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka ũkĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie tigai gũtuĩka ũkĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Bwana asifiwe. Tia Thesalonike 1 no tũgũthoma nĩ Thesalonike 2 2 Thessalonians Athesalonike wa kerĩ twambĩrĩria harĩ 13 nĩ ngũkũhĩtithĩtie nĩ hakiri ciuma Athesalonike 1 no harĩa ndĩrenda tũthome nĩ Athesalonike wa kerĩ 13 2 Thessalonians chapter 2 verse 13 Mwathani arogocwo Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu inyuĩ ariũ a Ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani inyuĩ ariũ a Ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani
nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Hau nĩ wanyita, mũtuĩke andũ a kũhonokio nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho ona gwĩtĩkia ũhoro wa ma. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũma tũhonoke. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũthara mĩbango yothe ĩrĩa Saitani arabanga na andũ ake. Ũyũ nĩ kanitha wa Thesalonike waragĩrio nĩ Paulo. Naragĩria marĩ Paulo na Silvano na Timotheo na nĩ kamarũa mandĩkĩire kanitha ũyũ. Mwathani arogocwo. Marĩ marũa. Raini ĩno ta mĩandĩke ngoro-inĩ yaku. No rĩandĩke arĩ irũa rĩega na ndemwa nene na capital letter, ariũ na arĩa witũ. No rĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wanyu. Inyuĩ ariũ a ithe witũ mwendetwo nĩ Mwathani. Inyuĩ we nĩ wendetwo nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire. Ũguo nĩ Ngai ũgũthurĩte. Ona gũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai ũgũthurĩte. Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Ũguo we ũraigua na matũ maku wĩ mũndũ wa kũhonokio ũũru-inĩ ũrĩa wothe wathĩrĩirio thĩ. Wĩ mũndũ wa kũhonokio ũgwati-inĩ o wothe ũrĩa ũrĩ kuo. Ndũkae gwĩtigĩra. Ndũkae gwĩtigĩra ngati cia mahinda maya cia kĩroho. Ndũkae gwĩtigĩra mau cia mahinda maya cia ma kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũthurire kuma o kĩambĩrĩria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhonokio. Nĩ ũndũ wa gũtherio nĩ Roho. Tondũ wĩ mũtherie nĩ Roho mũtheru wa Ngai na nĩ ũiguĩte kiugo kĩa Ngai na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia. Na twathoma hau kĩanda nĩ ũkũigua. Ngai witũ nĩwe ũgũkũhonokia. Na Ngai witũ nĩwe ũgũtharania. Ngai nĩwe ũkũhonokia. Na Ngai nĩwe ũgũthara. Egũthara arĩa marĩ ake nĩ tondũ nĩ Ngai. Ti mũhũhũto. Ngai nĩ egũkũhonokia. Wĩ hau ũrĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku. Wĩ hau ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makũrigicĩirie matakwendagĩra wega na arĩa mekuonanĩrĩria gwaku na document ciaku ciothe. Menya Ngai nĩ egũkũhonokia na nĩ ũgwĩtĩkia Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na oho no kũrĩ ingĩ mekũgarũrũka nĩ tondũ wa ng'aragu. No kũrĩ ingĩ mekũingĩrio gĩterenge-inĩ nĩ tondũ wa hũta. Mwathani arogocwo. Nĩ tũraragia na mwarĩ wa ithe witũ Spora ira. Na ndĩrakena mũno na ndĩrera Ngai nĩ thengio. Tondũ nĩ kũrĩ na andũ Ngai arekete mohĩgĩrĩre maũndũ-inĩ. Ng'aragu ĩrĩa yerĩtwo na mbara ĩrĩa yerĩtwo ĩgakorwo itũra rĩa Magidoni ĩkwamba kũhũra mwĩrĩ ũyũ. Ng'aragu nĩwe kwamba kũneneha. Thĩna wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩguo ũkwamba kũingĩha. Ng'aragu igĩcoka gũka. Mwandĩki wa ibuku rĩa Isaia akiuga nĩkĩeha ndaiguire. Ndaririkana werũ kũrĩa kĩanda-inĩ kĩa Magidoni. Ndona ũrĩa kũrũrĩte na ũrĩa gũthũkĩte. Ngai arotũteithia, hau no tũrĩkĩaria. Tareke tũcokere kamũrĩ-inĩ ga 13 nĩgetha thome nyitithanĩtie gothe ndĩkie. No rĩrĩ,
nitwagiriirwo ni gucokagiria Ngai ngatho hingo ciothe ni undu wanyu inyui ariu a ithe witu mwendetwo ni Mwathani. Ni waigua ni mwendetwo ni Mwathani? Ni waigua ni wendetwo ni Ngai? Ni undu wa uria Ngai amuthurire kuma o kiambiriria niguo mutuike andu a kuhonokio ni undu wa gutherio ni Roho ona gwitikia uhoro wa ma. Wetikia uhoro uyu wa ma niguo gukuhonokia. Tathikiriria kamraini ka 14 2 Thessalonians chapter 2 verse 14. Naguo uhonokio ucio niguo amwitiire na undu wa uhoro uria mwega twamuhunjiirie nigetha mukagie na riri wa Mwathani witu Jesu Kristo. Mukugia na riri, tukugia na riri wa Mwathani witu Jesu Kristo tondu uhonokio ria twitiirwo ni twamukiire. Athesalonike metirwo uhonokio ni a Silvano na Paulo na Timotheo ni mawamukirire na mawamukira makigia na riri wa Mwathani, riri wa uhonokio. Oguo gatagati-ini ria kariwa riothe rikwara ria uru, riri wa Ngai ugukorwo ri iguru ritu. Gatagati-ini kariwa riothe rigukwarira ria uru rikwerekeire, riri wa Ngai ugukorwo ri iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Tondu twi matuko-ini mogwati, tondu twi matuko-ini ma uru, uru wothe gwathiririo na kuriwe iguru ni rigukuhumba riri wario, tondu ni guthurwo thuritwo ugetikia kiugo giki ukahonokio no kamurwo no getikira uhonokio uyu. Mwathani arogocwo. No koimbura no karia uhoro uria mwega tondu ni waritie. Ngai witu ni mwihokeku ati Ngai amuthurire kuma o kiambiriria ta makawi muthure ni Ngai, we muthure ni Ngai, ndukae kwĩira, ndukae kwĩira tondu we muthure ni Ngai, we mwamure ni Ngai. Igua mugambo wa Ngai tondu we muthure ni Ngai. Ni na nie ndi muthure ni Ngai. Reke njigwe na njathikire uhoro uria wa ma uria utari hindi ugucenjia ona kana ugaruruke. Ngai witu ni mwihokeku. Niguo mutuike andu a kuhonokio. Niki giki murahonokio? Murahonokio mehia-ini, muhonokio thina-ini uria uri kuo, muhonokio gwati-ini uria uri kuo, tuhonokio thina-ini, tuhonokio gwati-ini uria uri kuo, tuhonokio waganu-ini, tondu twithuriire uhoro mwega. Gwithurira Ngai tu, kuga Jesu ni wa mwena waku, riri wa Ngai ugukorwo ri iguru riaku. Bwana asifiwe sana. Kumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Ngai arotuhotanira ariu na ari ithe witu. Mutuike andu a kuhonokio. Ithuĩ rekei tutuike andu a kuhonokio na tutuike andu a gutherio ni Roho. Tutuike andu a gutherio ni Roho mutheru wa Ngai ariu na ari ithe witu. Tuika mundu wa gutherio ni Roho mutheru. Bwana asifiwe sana. Tuika mundu wa gutherio ni Roho wa Ngai. No tuike mundu wa gwitikia uhoro uria wi wa ma. Utige gwitikia matuhuhu. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Tuika mundu wa gwitikia uhoro wa ma. No tuike mundu wa gutherio ni Roho mutheru wa Ngai. Riri na hinya wa Ngai ni igukuonekanira wi hari uri. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguirira tha na Ngai witu arotuhotanira.
Tareke tuingire kamũra-inĩ ka 14. 2 Thessalonians 14 tucokere rĩngĩ. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire. Nĩ ũhonokio mũnene, mũhonokio kĩoho-inĩ, ruo-inĩ rwa mwaki wa tene na tene, Jehanamu. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo amwĩtĩire, na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nigetha mũkagĩa na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ tũgũthiĩ kahora. Naguo ũhonokio ũcio nĩguo twĩtĩirwo. Naguo ũhonokio twĩtĩirwo atĩa? Na ũndũ wa roho, na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Ariũ na arĩ ithe witũ. Kwĩ makambuni no ũndũ ũcio nĩ ndĩwĩcirĩtie mũno. Na ndiũĩ kana nĩ tũkũnyitana. Mĩaka ĩngĩ matukũ mangĩ megũka, gũgĩcokio ritani, gũkĩrĩhwo magoti, kũrĩ magoti matarĩ amũkagĩrwo, tondũ kwĩna document ũtarĩ, na kũrĩ na kĩrĩko ũtahingĩtie gĩa Saitani, na ũnjigue na ũnyite. Na wĩra Saitani nĩ ageretie kũhũthĩria andũ ake wĩra mũno, no nĩ mũritũ. Ũhoro no wage gũtaũkĩka wega nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ kambuni nĩcio ikwendia andũ mũno na nĩcio ikũrutũrũra andũ mũno. Na nĩ ndamũhete ũhoro ũcio rĩngĩ, ngĩmwĩra andũ anene makĩenda kwĩganithia, mekwĩganithia na inyuĩ, makĩenda kuonia atongoria ao nĩ mararuta wĩra, mekuonania na inyuĩ na mekuonania na ithuĩ. Na ithuĩ wona twakinyia riboti harĩa yagĩrĩire, kĩrĩa tũgwĩtio tũneane kĩanyu tũneane. Ithuĩ anene ona metio thakame yanyu merwo mamĩneane, no mekũneana nĩgetha kambuni irũgame. Nĩgetha kambuni irũgame, wetio thakame ya airĩtu no gũkũneana, wetio thakame ya anake no gũkũneana. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ kũharaganu na nĩ wega wĩmenye na wĩtaũkwo. Tũgwĩka atĩa? Na ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega twamũhunjĩirie, nĩgetha mũtikage, nĩgetha mũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩgetha tũkagĩe na riri wa Mwathani witũ Jesu Kristo. He rwĩmbo ndĩciragia ũhoro waruo rĩmwe, kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro no kĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ anga twĩna ruo. Jesu tarora rwĩmbo rũrĩa Jehova agetana, wambe twĩkĩrĩre rũgarũre ithaa. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe
tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe
ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki ngathi-inĩ kanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩruo tũgwĩtĩtie, nĩ rwĩtagio rũkarũga, macini nĩ ĩrũgagia rũrĩa ĩrenda onaruo na ndĩkĩũragio, na rĩu no nginya ũgĩeterere rũgĩthire. Mwathani arogocwo mũno. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga, na kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Riri wa Mwathani ũkuonekana gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa andũ megũkorwo me thĩinĩ wamo. We ũkagĩa na riri wa Ngai rĩrĩa kwĩna thĩna, ũkagĩa na riri wa Mwathani rĩrĩa andũ marĩ na ruo, ũkagĩa na riri wa Mwathani rĩrĩa andũ mahatĩrĩirio,
tondu wa gwitikia uhoro uria mwega uyu waiguire na matu maku. Mwathani arogocwo. Tareke tuigire thiini wa kamaraini ka 15 uigue. Tondu ucio ariu a ithe witu ikaragai murumite na mukirumagia irira o iria mwarutirwo na kanua. Ni kuri irira mwarutitwo na kanua. Bwana asifiwe sana. Ni kuri maundu muiguite na kanua gaka, na ni kuri irira ingi muiguite ni undu wa kwandikirwo marua. Bwana asifiwe sana. Ni kuri kirira uiguite na kanua gigakumakia, gigakuhingura maitho, na ni kuri kirira kiria kiandikitwo thiini wa ibuku-ini ria Ngai. Ni kuri marua maria mandikitwo thiini wa ibuku-ini ria Ngai. Tondu ucio ariu a ithe witu ikaragai murumite na mukirumagia irira iria tumurutite na iria nguthomithitie ikara ukirumitie kirira kiu. Ikara urumitie kirira kiu. Mwathani arogocwo na gitikahe kuriganira. Hallelujah. Ni kirira kiriku gigukenetie na gigakugegia muno? Ni kirira kiriku gikumakitie gigatuma wiriririe Ngai muno? Githe gutire kirira kiria nguhete na kanua ni maandiko. Githe gutire kirira kiria nguhete ukahinguka meciria. Kirira kiu ndugikirumie na ndukananyarare kirira kiu, ndukanakiire. Kirira gikio na kiaya gukorwo nikio gitariganagĩra ni ukuigua mundu agikwira twerirwo na nona. Bwana asifiwe sana. Twarutirwo ndu muna na muna, no ndu ucio ni watumire tukene muno, no tugitaukwo ni Ngai muno. Gikoragwo ari kirira, na ni kirira kiumaga kanua-ini ka mundu wa Ngai. Paulo ni akoragwo na irira iria heanaga guku Athessalonike, na nikio gitumaga ukore kiugo-ini giki kia Ngai gikiuga ona maundu mangi maria Daudi ekire matiandikitwo ibuku-ini riri. Maundu maingi maria mekirwo matiandikitwo ibuku-ini riri. Kirira nakio gia kuma kanua-ini ka mundu wa Ngai kiheanagwo ni Roho Mutheru wa Ngai, na ni ciugo cia ugi, ni ciugo cia menyo. Tondu ngeriria andu a Ngai matuhuhu na ndungiruma andu aya Ngai. Maririe kirathimo no maririe wega, merathimirwo ni Ngai ithe. Mwathani arogocwo. Ndungiananga meciria mao na njira ya kumageka na kumaruma. Bwana asifiwe sana. Ni kwariria meciria maya na kirira gia kanua moimana gikoma gathera, moimana ruo ru rugathera. Ni kwariria ngoro ino unengeretwo ni Ngai na kirira gia kanua. Ngoro ne kuinamanite ikainamuka na ikahota guthii rugendo. Mwathani arogocwo. Icio ni cio irira cia watho wa Ngai wa kurumirirwo. Ni kirira gitariganagĩra, ona angĩ ũkoraga nĩ ma screenshot magũtũmĩra kaũndũ woigĩte atĩ kaũndũ gaka nĩko ngwĩciragia, kaũndũ gaka nĩ kangenetie mũno. Na nĩ kĩrĩra gĩtũmaga mũndũ atuĩke motivated wĩra-inĩ wa Ngai na kiugo-inĩ kĩa Ngai. No nĩ kũrĩ angĩ matangĩteithĩka nĩ irĩra ici, tondũ moragia ĩkwa nĩ niĩ nyuma hau, ndakwĩra injiri ĩrĩa ingĩarekia nĩ ũyahunjia nĩ marĩ kĩrĩa kĩu mahana matereba. Thĩndũ na matereba bara-inĩ mang'ang'anĩte lori na matatũ mateng'eranĩtie, ona hunjia nĩ manyitagwo nĩ roho ũcio wa matereba.
ai riu gaugithire ni akihunjia ndu ikorwo na nie ndikire haria oye mungiokira na ite riu ni ati aroiga ni kuri ahunjia matangi guthikiriria ndugaciete tondu muhunjete ni guthikiririo ni andu othe. Bwana asifiwe sana. Ugithoma thiini wa ibuku ria Afilipi 1 Paulo akiariria kanitha wa Afilipi amwerire maundu maritu muno ndiciragia uhoro wa kanitha ucio na miario iyo Paulo aririe ikamakia. Ugithoma ibuku ria Afilipi 1 uikurukie uguo Paulo akimera we ni acokagia ngatho ni tondu wa ngwataniro eture. Bwana asifiwe sana. Akimera ni njokagia ngatho ni tondu wa ngwataniro eture na ndamuhoera wega na wendo wa Ngai ni tondu wa andu acio mationete wendo matiari na ngwataniro no mari ahonoku ni gucindana kihonoko kia macindano. Ngai arotuiguirira tha no we mundu wa Ngai cokagia ngatho no kaiganira ati ikaragai murumite na mukirumagia irira o iria mwarutirwo na kanua. Irira o iria mwarutirwo na kanua ni kuri irira ingi na nikiona ari ngena ndi muhea nginyo no horo wa baba witu nikirira ngamwira kirira kiuria ndamukumuruthire wega na mahiga nikirira. Bwana asifiwe sana. No twikirira-ini kiurutaniri na kwira woe mahiga uhure muciari Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mukirumagia irira o iria mwarutirwo na kanua ona kana marua maitu mukahewo kirira mugathikiriria ati agika atia ndukoragwo ari undu muru kigongona-ini. No ni maundu maria Paulo waiguaga akiuga na nigwenda unjire ni munabii uriku ukuotete maandiko ma Paulo muno. I mean Paulo ni maandiko ma munabii uriku akuotete muno. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku ati na kai hau ti mwathani ukuga Ngai hau ni nie Paulo no kai ndi thiini wa mwathani githe tiguo. Mwathani arogocwo. Nikirira akaheana kirira kuigana kai hau mwaigua kiuga ri mumenye tiguo maandiko maria nikirira kia Paulo no ndi thiini wa uria wanjitire nikirira gia kanua. Umuthi ni ngwiciragia uhoro wa hindi Paulo araihirie kihunjio ikiraihia kihunjio hakigia kimwana giikarite ndirica-ini gietagwo Eutychus gigiatio ni toro kineneha gikigwa ki ndirica-ini nuona no araihirie uhoro. Bwana asifiwe sana. Uguo ona mathaa ma kuhunjia mari mathiru tondu maandiko githe matiugaga ni kuraihia araihirie uhoro. Bwana asifiwe sana. Riu agituma nginya mwana wene kuraihia uhoro kwa muhunjia gituma nginya mwana wene agwe aikarite ndirica-ini thiini wa atumwo 21 ndugatinde ugitha uhoro ucio kuri uri na mahinda maria araihirie uhoro kimwana kiu kiagwa andu aria othe mahunjagirio mari nyumba iguru ngorofa ya 3 makiuga woi ni akua. Paulo tondu mahitia mari make agitengera
makũraihia andũ ũhoro na kwarĩ mathaa ma toro agĩteng'era mahĩtia matiarĩ ma andũ nĩ Paulo wa macerithĩirie na ngwĩra tũtaũre kiugo kĩa Ngai na njĩra cia mĩthemba yothe agĩteng'era akiuga ĩhĩ ndakuĩte makĩona ona kaba gũkĩraihagĩrio ũhoro tondũ na tweciria andũ nĩ makuĩte me muoyo. Mwathani arogocwo katigwo maandĩko moigaga nĩ Paulo waraiharaihirie ũhoro nĩgetha kũgwa kwa Eutychus kuonekane. Yutuko Biblia ya Gĩkũyũ mwĩtaga ituko no ngwĩciria Gĩthũngũ mwĩtaga Eutychus kana Eutychus o ũrĩa ĩkĩmwĩtaga. Mwathani arogocwo akĩraihia ũhoro keca-inĩ ĩyo marĩ eni kwĩ ndũngĩgeria kũhe andũ ũhoro ona marĩ keca andũ na nĩ makomire. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ rĩu kuona na ruta Jesu Kristo marambata kũrĩa kũhoya Jesu agatigwo kĩhoya wiki akĩrĩ ithaa rĩa toro Jesu akĩmũria mũtingĩhota gũikara ona ithaa rĩmwe. Ngai toro tũteithia. Onake Paulo ũguo noguo araihirie rũgano na nĩ hĩndĩ yake andũ mendaga nyĩmbo gacai ga turungi na maũndũ macio nĩ mathirire. Mwathani arogocwo akĩraihia ũhoro mathaa ngwĩciria magĩkĩra kĩmwana kĩu na nyina wa Eutychus atigĩrĩire mwana athiĩ keca aiguaga mwana nĩ agũire ndirica-inĩ atwaragĩrwo riboti. Ona mũndũ tũtheketie no kĩhĩ kĩrĩa gĩaku gĩtagwo Eutychus itigatuonio ũrirũ no itithiaga ũthoni kĩgũire ndirica-inĩ gĩkire mũnduru kĩarũgamia kanitha andũ marahũka. Mwathani arogocwo ici mũndũ gũtuĩka atĩ matithiaga ũthoni ndimenya nĩkĩ mekaga ũthoni. Nĩ ndĩrĩũria John Kahege na Mũhuti Stephen na George Kiari manjĩre nĩkĩ mũndũ ici na James Gacece mũnjĩre atĩrĩ nĩkĩ mũndũ ici ciĩrirwo itithiaga ũthoni nĩgetha amenye. Ona mũndũ ũmwe wa gũkuithia mwana nĩ nyina wa Eutychus ici kanitha igatuonio ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo kĩrĩra gĩa kanua haleluya nĩ twamũheire kĩnyitagei na ũgakĩrũmia. Bwana asifiwe sana. Ona kana kĩrĩra kĩa marũa ona kana marũa maitũ marĩa twamwandĩkĩire mwamathoma kenagai namo marũa maya nĩmo maya nĩ marũa marĩa Paulo andĩkĩire Athesalonike. No ũyũ nĩ Athesalonike wa kerĩ amandĩkĩire marũa page ya mbere na ya kerĩ marũa ma mbere na ma kerĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩra kĩrĩa ũhetwo gĩa kanua kanyita kĩna ũteithio meciria-inĩ maku kĩrũmie. Kĩrĩra kĩrĩa gĩthondekete ngoro ĩyo yaku Milka Gĩtaũ gĩkahonia ngoro ĩyo yaku kĩrũmie kĩngĩkorwo kiumanĩte na kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩtĩkĩrai kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ĩtĩkĩrai gũtwarana na ũhoro ũrĩa wa ma. Tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Ũhoro ũrĩa wa ma, ũhoro ũrĩa mwega. Nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthereme thĩinĩ witũ na nĩgetha riri wa Ngai wonekane. Kũrũmia nĩ tũkũrũmia uge wa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩwamenya mũndũ wendete ũmũciragĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Ũcuragia taito D. Mwana waku ũrĩa wendete mũno ũmũcuragĩria taito D.
oneka atia ugaga ni waku ukamwaririria tu na ni ehirie atore tini ugacuria taito di ugacuria logbook ugacuria nginya ya sister yaku uthinagia nginya andu wanyu ni tondu wa ngoro iyo mwana ucio wendete mwathani arogocwo o uguo twendete ciana citu tucuragia mataito di rekei tucurie mĩĩrĩ ĩno itu tumineane moko-inĩ ma Ngai na tuthikiririe kirira kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tuthikiririe na turumie na tuikare turumitie irira iria ciothe turutitwo. Kirira kiria urutitwo reke gituike uteithio kuri we no kiende na kirira kiu gigutongoria maundu-ini mothe na gikuhigie kirira kiu no kirumie gikuhigie no kirumie na nikio ngurire andu matirataũkwo na matiramenya andu marona tari o kawaida no guka kwa Jesu Kristo kuri hakuhi nie guka mwathani kugira kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondu ucio ariu a ithe witu ikaragai murumite na mukirumagia irira o iria mwarutirwo na kanua ona kana marua maitu. Mwathani arogocwo. Ona kwi hindi ungihena karugano andu mage kuririkana uthomire fasi iriku maririkane o kirira kiu ati muthuri wa nduthie ka atia andu mendaga uguo. Ona kanitha wa Thessalonike wahanaga o tawe na wahanaga o tani ni wendaga kuigua kirira kia Paulo ati ugika atia nie ngithie ri ndihariirie ri yoyo Stefano tondu koragwo ari uira o haria ndamunyarithirie ri o hau ndamuhurithirie ri ningi muthenya ungi ngibanga thabari ya kwambata Jerusalemu na hindi iyo ndirambata Jerusalemu ri ta makaiguite fairo ya andu aria meguthie kunyitwo na aria meguthie kuherithio athinjiri Ngai. Ngithie kuhituka hau ngeigua thari munene na mugambo pu Saulo ngeigua mugambo ngirora iguru ni uira ukoragwo mwega muno akirutira muthamaki Agiripa thini wa Tumo 25 na reke ngwire muthamaki Agiripa athamaki mokagiriria maikaragira itiugu magathikiriria Paulo akiaria akirutana na wekirira kiria heanaga ni kiama ni maundu maria agereire thiini wamo ni uira wa uturo wake. Riu ningi muthamaki Agiripa gugithia atiriri ningeigua mugambo ngiruthiriria ngirwo Saulo muthamaki igua Saulo akigua mugambo na akiona utheri na akaruthiriria rore kana ekuona ni ndeto cia kanua ni njega muno. Bwana asifiwe sana. Unyariraga niki hii muthamaki akahorera aririkana uria nyaririte bururi aririkana uria thinitie andu aririkana imite kwao nigetha ukione Paulo mugathe tariko gwiciragia atiri you see ni ng'ano icio. Bwana asifiwe sana. Ng'ano cia kiugo kia Ngai ng'ano cia kanua na cie cama muno ona tariu tukiaria uhoro uyu wa Ngai tugithoma kiugo kia Ngai hamwe kiugo kimwe andu aingi ni tuteithikite muno nginya onanie wathoma haha ng'ano cia kanua ukaririkana. Bwana asifiwe sana. Kaundu ukaririkana undu muna Ngai agaguteithia na undu uyu no uri ungi ona tiga
nĩ rĩu andũ matakoragwo na riko rĩa gũikara. Andũ ta John Kahĩgi ũrĩa mareretwo na nyũmba ciaikaragwo riko-inĩ, family ĩmwe, na hĩndĩ ĩyo menyo na mũthuri angĩakorirwo na atumia 3 kana 5 maikaraga riko rĩmwe, mũthuri akambia kĩrĩra, na kĩrĩra gĩa athuri acio tene gĩakoragwo gĩa gũtara anake, na watumia rĩ marĩ kũrĩa na airĩtu ao makĩmatara. Rĩu ũgakĩigua rũgano nĩ rwambĩrĩria, ũkaheo rũgano rwa hiti, ũkaheo rũgano rwa hiti ũrĩa yakorokire, na hĩndĩ ĩyo ũrarutwo ũhoro wa ndũgakoroke, atĩ mĩcingo ĩrĩ rĩ yoinire hiti kũgũrũ, ũkamaka. Atĩ tondũ aiguĩte ũguo, mĩcingo ya nyama ciathĩnjĩtwo kũ? Tondũ ciũria icio nĩ mũragia guka wanyu. Hitirĩ ĩkĩigua mwena ũyũ wĩna mũcingo, ũyũ wĩna mũcingo, atĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone hitira. Ng'ano icio githĩ to mũkoretwo nacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kũherethu nĩ aciĩtĩte ng'ano cia iheti, ũguo nĩ ikwenda kũmenyererwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Tondũ ũcio ariũ a ithe witũ, ikaragai mũrũmĩte na mũkĩrũmagia irĩra o iria mwarutirwo na kanua, ona kana marũa maitũ. Bwana asifiwe sana. Marũa ti maya marakĩandĩkĩrwo Athesalonike. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 na ũthikĩrĩrie wega kamũra-inĩ ga 16. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, nake Ngai ithe witũ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone tũkiuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Na he handũ itararirikana nĩ hawega Paulo arĩtie na atarĩirie ũhoro wa ũhũthĩri wa ciugo ici na njĩra ndikandikĩru. Ndiraririkana wega no nĩngũtuĩria na ndikwenda, na ndirikana nĩngũtuĩria, nĩngũkwĩra ndamenya. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, hau ũnyite mũno, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, ĩrĩa kwa kai ĩthũkire. Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, nake Ngai ithe witũ, we ũtwendete na agatũũmĩrĩria na ũũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga, ona agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ. Tathikĩrĩria harĩa ngwendaga tũkinye, nĩ tondũ wa mbara iria ikwarahũka thĩ, wa ũũru ũrĩa ũkwarahũka thĩ, wa mathĩna marĩa mekwarahũka thĩ. Aromũũmĩrĩria ngoro, na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 16 na 17 tũnyitithanie. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene, nake Ngai ithe witũ, we ũtwendete na agatũũmĩrĩria na ũũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga, ona agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ, aromũũmĩrĩria ngoro. Ũmĩrĩrioi ngoro cianyu nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo,
na ithe nake Ngai ithe ekire ngoro ici hinya, omĩrĩrie ngoro ici. Mwathani arogocwo. Aromũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Jesu Kristo Jehova Ngai aromũmĩrĩria ngoro. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũrona mategũthiĩ wega, Ngai witũ arokũmĩrĩria ngoro. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũrona me maritũ, Ngai witũ arokũmĩrĩria ngoro. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rĩ, Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ we ũtwendete na agatũmĩrĩria na ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga, ona agatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nũ kũmagĩrĩria tiga Jesu Kristo? Nũ kũmagĩrĩria tiga Ngai ithe witũ? Nũ ũngĩkũhe ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga? Na nĩ njĩragwo anga ndĩroraga kamera nĩno ĩhĩngĩcaga. Nũ ũkũheaga ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga tiga ithe wa muoyo? Nũ ũkũheaga kiugo kĩa ũhotani gĩa kũũmĩrĩria ngoro yaku? Ũheagwo nũ? Rĩrĩa mathĩna moka rĩ, nĩ ũririkanaga irĩra twarĩtie cia kanua? Nĩ ũririkanaga ũmĩrĩru ũrĩa Ngai witũ arakũũmĩrĩria naguo? Nĩ ũririkanaga ũrutani wa marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ Paulo akĩandĩkĩra Thesalonike na Korinitho na andũ arĩa angĩ? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia Ngai. Ũmĩrĩru ũyũ ndũthiraga na ndũgathira. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩru ũyũ waikara ũmenyete ũhoro ũrĩa mwega, ũmĩrĩru ũyũ ndũgathira. No gũikara wendete na nĩ ũkũhota kũũrũĩrĩra. Nĩ ũkũhota kũng'aeng'anĩra ũhoro ũyũ mwega. Na ona wakorwo gatagatĩ-inĩ ka ũũru, nĩ tondũ wa ũmĩrĩru ũrĩa wĩ naguo, igũrũ nĩ rĩgũkũhe ũmĩrĩru waguo na rĩkũrũĩrĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga. Ũguo ũmĩrĩru wa Jesu witũ ndũthiraga. Ũmĩrĩru wa ũhonokio ndũbatiĩ gũthira. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩru wa kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani na kũheana ũhoro ũrĩa mwega ndũbatiĩ gũthira thĩinĩ waku. Ũguo eheria guoya ũgĩe na ũmĩrĩru. Eheria guoya. Nĩ njũĩ nĩ ũraigua, nĩ njũĩ nĩ wonete, nĩ njũĩ nĩ ũhĩtũkĩire, no gĩa na ũmĩrĩru wa kiugo kĩa Ngai. Ũmĩrĩru wa Jesu Kristo. Jesu onanirie ũmĩrĩru agĩcira na thamaki a thĩ tondũ arĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Ona hamwe-inĩ wale bwateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũri. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame, makanga makĩmũnyita na makĩmũhũra iboko. Oimio njanao thigari makĩmũminjĩria mata. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene, wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame.
haria ngwendaga ũnyite nĩ hau. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ. Ũmĩrĩru ũyũ wonanirio makanga magwete imũrĩ mamũnyite na mabanga na hiũ na ndotono tarĩ mũici. No akĩonania ũmĩrĩru nĩ tondũ nĩ wa kwao mũciĩ na nĩ wake. Ũguo na ithuĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna ka ndotono iria inyitĩtwo maruo marĩa tũgereire thĩinĩ wamo no nginya tũmĩrĩrie ariũ na arĩ a ithe witũ. No nginya ũmĩrĩrie maruo na mathĩna marĩa ũragerera gwaku mũciĩ, marĩa ũragerera wĩra-inĩ, marĩa ũragerera biacara-inĩ, no nginya ũmĩrĩrie tondũ njamba ĩrĩa ũrũmĩrĩire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno omĩrĩirie mbere ya makanga magwete imũrĩ. Mwathani arogocwo. Omĩrĩirie mbere ya thigari, oimio nja thigari ikamũtuĩra mata na ikamwĩra ragũra, twĩre no wa kũgũtha. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru. Hau ũnyite tũkũina hamwe rĩu kanitha. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ. Ũguo makanga ti hĩndĩ mambĩrĩria. Ũrĩa itoĩ kana nĩ kwarĩ ma Gĩthũrai 45, Gĩthũrai 44, Gĩthũngũri, Kĩambu, no makanga nĩ maka. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imũrĩ. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame makanga makĩmũnyita. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tũkwenda twĩke korabo na Ngai nĩegũtũteithia na Ngai nĩegũtũhotithia akĩonania ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ka makanga. Kiugo makanganga nĩ gĩkũrũ. Ngai nĩatũteithie na Ngai nĩatũhotanĩre na Ngai atũiguĩrĩre tha. Ũmĩrĩru ũcio nĩguo ũrendekana na nĩ ũmĩrĩru ũtathiraga atĩ tondũ wĩ thĩna-inĩ ũmĩrĩru ũthire, atĩ tondũ wĩ ruo-inĩ ũmĩrĩru ũthire. Jesu onanirie wendo wa kĩhoto ena ũmĩrĩru. Makanga magwete makuĩte itimũ na magakua ndotono na hiũ cia njora irĩ moko. Nĩ makuĩte ndotono na magakua matimũ na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. No igua nĩ manyitĩte ndotono na makanyita matimũ na hiũ cia njora irĩ moko tarĩ mũici mamũrage. Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itwo thakame. Oimio nja nao thigari makĩmũminjĩria mata. Tũgũkĩrũina we
Wĩharĩrĩrie na mugaga korabo na mũtikagia kanyamu ga korabo inyuĩ ndĩmuonagĩra kũraihu. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ũmĩrĩru ũrĩa ũrendekana nĩ ũcio ariũ na arĩ ithe witũ. Ũmĩrĩru ũrĩa ũrendekana nĩ ta ũcio Jesũ arĩ gatagatĩ-inĩ kaguo. Makanga me mwena ũyũ makuĩte hiũ na ndoto na tarĩ mũici mamũnyite. No akĩonania ũmĩrĩru Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme. Ũyũ nĩguo ũmĩrĩru ũrĩa tũrendwo tũkorwo naguo thĩ ĩno tũrĩ. Tiga kũmaka. Tiga kũmaka. Gĩa na ũmĩrĩru. Gatagatĩ-inĩ ka ũru wothe ũthugundĩtwo nĩ Saitani, gĩa na ũmĩrĩru. Gatagatĩ-inĩ gothe ka mbara ciothe, gĩa na ũmĩrĩru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aromũmĩrĩria ngoro ũyũ Jesũ, aromũmĩrĩria ngoro na aromĩrĩria ngoro ĩno yakwa. Mwathani arogocwo. Na ndona John Kahige nĩ ũĩ rwĩmbo rũu tũkũrũina nawe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkũrũina ũguo na Zoom maũndũ mahũthire. Ũguo mũguti Stephen aroiga nĩguo. Tũkũnyitithania gũkũ macini-ĩ. Kwaya ĩrĩa ĩ gũkũ na ndũrĩ wamĩona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aromũmĩrĩria ngoro. Tondũ nake nĩ mũmĩrĩru, no nginya tũmĩrĩrie ngoro ũrĩa tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Na ng'aragu nĩ gũikia andũ aingĩ mũno gĩterenge-inĩ. Rekei tũtige gũtongorio nĩ ngai ya nda. Mwathani arogocwo. Aromũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mũrũmĩte wega. Kũrũma wega ũhoro-inĩ wa Ngai, atĩ ndũngĩenyenyeka, ndũngĩinaina na ndũngĩmaka. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ma kũrũma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũma wega kĩrĩra-inĩ kĩrĩa ũhetwo gĩa kanua na kĩa marũa marĩa twandĩkĩirwo. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũrũma wega kiugo-inĩ gĩkĩ, tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Gĩa na hinya na ũmĩrĩru, ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ makuĩte hiũ cia njora, ona wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ manyitĩte ndotono, gĩa na hinya na ũmĩrĩru, no gĩa na ũũgĩ wa Ngai. Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ mũmĩrĩru. Ndamakirio nĩ hiũ, ndamakirio nĩ ndotono, ndamakirio nĩ mbugĩrĩrio ya makanga. Wa Nyĩrĩ ũmwe, wa Gĩthũrai ũmwe, ngwĩciria no example ya makanga macio. Ndamakirio nĩo. Na methetwo andũ arĩa matarĩ thoni. Na nĩkĩo kuona nginya senior makanga. Senior makanga makiuga mohorerwo we Baranaba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na tũikare tũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega. Ciĩko citũ nĩ ikorwo ciĩ njega ariũ na arĩ ithe witũ. Ciugo citũ nĩ ikorwo ciĩ njega ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũtige igwetherera ng'ano. Nĩ tũtige igwetherera ciugo cia kwaria. To kiugo gĩkĩ kĩna ciugo ciarĩtio. Na ibatiĩ gũkorwo irĩ ũteithio witũ ũtũũro-inĩ witũ. Mwathani arogocwo. Ũhoro-inĩ wa ciĩko ona ciugo iria ciothe njega nĩ ũhoro mũritũ mũno. Nĩ ciugo ici irĩkũ njega ici waragia? Nĩ ciugo irĩkũ ici njũru waragia ingĩkũruta wega-inĩ wa Ngai?
wihoke Ngai. Mwathani arogocwo muno. Kirigiriro kiria Ngai witu atwirire twirigagirira muoyo wa tene na tene, na ni kirigiriro gia gutura, ni kirigiriro gia gutura ari na reithe witu. Kirigiriro kiria wirigirire no nginya ukorwo wina umiriru, no nginya ukorwo wi mumiriru. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuhe hinya, Ngai arotuhe hinya tugie umiriru. Ngai arotuhe hinya tugie na kirigiriro. Ngai arotuhe hinya tuikare turumite wega. Ngai arotuhe hinya ciiko citu igocithie Ngai. Ngai arotuhe hinya twaragie ciugo njega. Mwathani arogocwo. Ngai arotuhe hinya miri nwe gocithie Ngai. Ngai arotuhe hinya tumiririe. Uguo ni rugendo rurabatara andu kumaniriria na gwikira na hinya, na tugie no ndu wa gucokagiria Ngai ngatho mahinda mari mothe, tondu Ngai witu ni atwendete na wendo wa magegania. Ngai witu ni atuhotanagira na wendo wa magegania. Mwathani arogocwo. Ngai witu aromutoraniria na aromuririkana. Na rekei tugathiaga na uria Roho Mutheru wa Ngai arenda. Rekei tugatongoragio ni kiugo kia Ngai kiria Roho Mutheru wa Ngai arekereria. Na rekei tugie na kirigiriro kiega. Ni kuri andu merigiriire indo cia kuiyu, ni kuri andu merigiriire indo cia gutahwo, no ithuĩ rekei twirigirire muoyo wa tene na tene. Twirigirire tugie na kirigiriro kiega maundu-ini maitu mothe. Toko ni wirigiriire indo ciiywo murango wa thutha ugererie uke wenderio nduka-ini yaku, tiga kwirigirira maundu ta macio maguthira. Wirigirire Ngai. Toko ni wirigiriire thitima yaku yoke cokio na thutha ni andu a Kenya Power, nigetha urehete beca tunini uhakane na no thina. Tiga kwirigirira tu maundu tutangiguteithia. Wirigirira maundu ma guguturia muoyo tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu. Undu uria wirigiriire ni uriku we hwaini wa umuthi? Ni wirigiriire kugia na umiriru uthamaki-ini wa Ngai? Ni wirigiriire kugia na gwika ciiko njega uthamaki-ini uyu wa Mwathani? Gatagati-ini ka uru uria uthiururukiirie thiri na mbara iria ithiururukiirie thiri, ni ubangite kugia na umiriru na warie ciugo cie muoyo uhonokio-ini uyu? Na ni ukuhota kumbura na kuga Jesu ni Mwathani na uge uhonokio-ini weri, ti kunyitwo wanyitirwo? Niwe wethurĩire kuhonoka, niwe weyamũrĩire Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, na Ngai witũ arotuhotanĩra. Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha, we mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩaku. Thayo na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku. Iganwo nĩ wega wa Ngai na ũgĩe na ũmĩrĩru ũthamaki-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Ũgĩe na ũmĩrĩru kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgĩe na ciĩko njega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Iganwo nĩ ũtugi wa Ngai, iganwo nĩ riri wa Ngai, iganwo nĩ ũhotani wa Ngai, tondũ na ũrĩa tũrũmĩrĩire njamba ũrũme nĩagĩire na ũmĩrĩru gatagatĩ-inĩ ko makanga, gatagatĩ-inĩ ga thigari arĩa mokĩte na ndotono na hiũ cia njora tarĩ mũici nĩgetha mamũrage. Akĩgĩa na ũmĩrĩru. Rekei tũgĩe na ũmĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ a Ngai a tene arĩa manakorwo magĩtecwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai,
Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego manaikio mwaki-inĩ makagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Danieli agaikio irima rĩa mĩrũthi akagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Jeremia agaikio irima-inĩ rĩa maĩ rĩthiru maĩ mũtondo ũkamũkinyaga ngingo-inĩ akagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Andũ a Ngai atene makanyarirwo no makagĩa na ũmĩrĩru wa Ngai. Ona ithuĩ reke tũgĩe na ũmĩrĩru wa Ngai ta andũ aya gũtekũmakania maũru marĩa mathĩrĩirio igũrũ ritũ, tũkĩmenyaga ũmĩrĩru ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũtũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Rithi ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũtũkinyĩrĩire hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkorwo nĩ hinya nĩ maũndũ marĩa ũraigua, nĩ maũndũ marĩa ũrona. Kũrĩ andũ mekwendio kanitha ta Judasi, kũrĩ andũ mekũrũĩrĩra kanitha ta Petro na Johana na andũ arĩa angĩ. Kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru, na nĩ kũrĩ andũ me haha nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa wa gĩkeno na gũcanjamũka na kũgoca watheru. Mwathani arogocwo, na tũtiĩhota kũmenya kana gũtaũkwo. No ngano na thawani nĩ irekwo ikoranĩre, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na gĩkeno ciroge igũrũ rĩanyu, no ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Ririkana twĩna mahoya ma Friday kũrĩa itũra rĩa Kawangware, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩrĩa Ngai witũ agatũhotithia. Ũgoka na ũgakinya tene nĩgetha tũnyitanĩre hamwe. Kwĩhitha rungu rwa ithagu rĩa Ngai nĩ ũndũ mwega. Gũkorwo wĩ umbrella-inĩ na Ngai nĩ ũndũ mwega. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndĩrakwĩrire huho, marurume, ngwa, heni citiĩtheceka vaccine, nowe nĩ gũthecwo vaccine nĩgetha ũmenyerere ndũkae kũnyitwo nĩ COVID. No ithingithia citiĩtheceka vaccine. Ndĩrakwĩrire ũthikĩrĩrie wega, rũhuho rũtiĩtheceka vaccine. Bwana asifiwe sana. Mai matiĩtheceka vaccine. Hallelujah. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na mũthenya ũcio wa Friday rĩ, nĩ ndahoete rũtha kũrĩ inyuĩ nĩgetha tũkahota kũdeliver wega tũtarĩ na wasiwasi. Tondũ ngĩingĩra haha thaa 10 nyumĩre thinacara, ngĩkinya kũrĩa wa mbere ndĩ mũnogu, ndingĩhota kũdeliver wega. Ona Reverend Rachel ndangĩhota kũdeliver wega. Niĩ ngĩhoya ngiuga mũthenya ũcio wa Friday muona mwanjĩtĩkĩria mũheage ofu. Na kaĩ ti ofu kaĩ no ofu yakwa nĩ ofu, no ndĩrĩ o wĩra-inĩ na ndĩrĩ o wabici. Ngaga gũka rũcinĩ na ngaga gũka hwaĩ-inĩ, nĩgetha rĩrĩ ngatiga gũteng'eria kanitha kũrĩa, nĩ tondũ ndĩraririkana harĩ ona ũndũ ũngĩ ndigĩtie ndĩrĩka hwaĩ-inĩ. Tondũ ũyũ naguo ũkoragwo arĩ o wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na tũgĩtĩkanĩria ũguo. Nĩ tũiguanĩire ũguo andũ a Ngai? Ka ningĩ Mwathani mũrenda kũnjokera kĩrĩa kĩu? Ũguo rĩ Friday ĩyo rĩ, rũcinĩ tũtigũkorwo nawe, no kamũira tũkinye nĩ kũrĩkoragwo na repeat ya maũndũ marĩa tũkĩarĩtie na maũndũ marĩa tũrutanĩtie. Na repeat ĩrĩa ĩrĩũkaga rĩ nĩ yakwa. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩ yakwa, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ yakwa. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ ndĩramenya nĩ mũraririkana. Ũguo Friday ũngĩnjaga rũcinĩ ndũkanatinde ũkiuga Bishop kaĩ wĩkũ, kaningĩ internet yũrire ti kũũra nĩ rũtha hoete na ngaheo nĩ ndungata ici cia Ngai. Na nĩ wamenya ũndũ twĩtĩkanĩirie, wĩtĩkanĩirio nginya igũrũ, wĩtĩkanĩirio nginya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo ona araika arĩa mokaga kũgĩra riboti matingĩũka mũthenya ũcio, magoka Kawangware. Bwana asifiwe sana. Marore kana nĩ hingirie uge wa gũthiĩ kuo, na ndĩretĩkia Ngai atũteithie na tũhotanĩra. Rũciũ nĩ tũkabanga maũndũ mothe ma gũkorwo twĩrĩra-inĩ. Ona rũciũ tũgakorwo o itũra rĩu rĩa Kawangware, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agatũhotithia gũkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na timu itũ nĩ tũgakorwo na kũu itũra rĩa Kawangware. Mwathani arogocwo, tondũ wa Kawangware nĩ thoko na thiagwo nĩ mũndũ o wothe. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega, na Ngai amũrathime na amũtoranĩrie. Arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai witũ amũririkane na amũrũĩrĩre na mwĩtĩkĩre kũgĩa na ũmĩrĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na mũikarage ũhoro-inĩ ũyũ wa kiugo kĩa Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru
irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Tuonane rũciũ rũcinĩ thaa 10 nginya thinacara. Ngai amũrathime. Wanifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza, peke yangu sitaweza. Omba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza. Niokoe Yesu, nisaidie. Neno lako lasema wewe ni baba wa yatima, unione, nirehemu, uniponye, Daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe, niokoe, mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, niponye, niokoe, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi, kilio kingi, wakakuita ukaitika, nami naomba, naomba Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe, niokoe maisha yangu. Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, unaweza yote. Yesu, niokoe, naomba Yesu mwana wa Mungu, ombi langu kwamba niokoe, niokoe, niokoe Baba, niokoe, niongoze. Theophilus TV, Murata wa Ngai.